Yes, haha nĩ ndwa video ria turekire muthenya wa ira, ndirekire muthenya wa ira na ndirakorwo ngipost ngiarĩrĩria Mofam. I'm here to apologize tondu video ndinamuthereria wega ndeto na nikio kila mundu arari na opinion yake na mundu arari mundu ni areihuragiria na njira yake. Yes, ithuĩ turari na differences na Mofam cia biashara na ni turasortire out. Right now we are okay. So nini ndekirire video, ndekirire Mofam video-inĩ yakwa itamuhoete rutha. Yes, na nikio arakorirwo akirehe thina. Na nitwaritie na tukaiguithania na video gukorwo ngimirekereria umuthi thaa 10 haria YouTube. Yes, mutikahure muno, rimwe mundu ni oraga. No ni thengio muno guys, ni tondu ni munyitiriire na mukanyonia wendo mwingi na mutigaturume ringi. Poleni sana. Na Mofam, I'm very sorry. Yes, na thengio muno ni gukorwo bado na ni urakamire through na maundu mangi maingi.